Hii maisha kwanza mzuri tu. Ano mathia o magicenjagia by the way. Ona ringi kinya ni uriga wa hikanirie tene kaweciragia atia. Ngamenya no gaikara o. Kaundu tere tukamuturire Ka life. Kamuturire kaundu he mundu takwirire kaundu. Na ugicoka ugicemania na andu very honest. Yes. Aria wahikirie hindi mahendi thikũ ici ndwe mena mahendi moru take. Uga mundu rari avea ri. Ni mundu wina maheni. Hata na mathira ina mitugo teo. Kuri avea. Ona to kuri avea. Kana mundu gukwira ati ni eguka handu na akaga guka. Na agetua guku gumona nake ta tari kawaida. Na wewe mundu busy na ukamugiritira nginya time. Ukamugiritira time akwira ati ni ngoka ri. Ka tugacemania ri. Ukamuthinjira nginya nguku ikomereirie muthuri. Agacoka kwira nindioka na ramenya investment ira wekite nginya egi time yaku na ni very expensive. Let me tell you, kamaruma ni moigwa gira andu guku gira tumuko na mwire turia kinya miaka 25 miaka 26 akahura miaka 30 acokaga imahu akaiga thuri gutituraga ri tia thuri gutaturaga ni maheni maya atumia merutite mahana marume ugakoraga mutumia by the way kana muhiki araguikaria na maheni ukariga mundurume ucio ri ni mundurume kana ni muhiki na muturite mwenake ukinyoka maheni maya tondu riu tereke nguri atiriri mundu ni akwira ni aroka nditiguo akwira ni aroka nawe wamenya ati na tondu ni aroka ri ni murata waku ni muracemania handu ri we ogagithii ukakimweterera na taruta kuruga oya icio ya kuruga na kairitu karia gagigete kamweterere kiria kamugeterere haria hakaraba athiguthie njithitie nginya nguku. You can imagine athijithitie nginya nguku na agacoka akagura mahua. Niyo ni investment kari muno. Ni investment kari muno. Kama no gacoka ogeka boicha udi gumwana kiocio ukaga guthie ukaga guthie no kwirete ati ngai ndonire ogwo wekire nionire na no kwirete ati ari akamuriheria no kwirete ngai ndangiriheria mwana kiocio akamuriheria tajira tondu mundu eheana na ngoro yake ndari na uru ona ndari na kindu kingi arenda mumenyane beyond netiguo arenda mumenyane beyond mumenyane kuma hauri kuma mwe mwerekera either mumenye kana mugutwika arata hakui kana guguikara atia no weri wamwira atiriri ningeka atia ningoka tugacemania hana ugacoka we omwe mwenyewe ri ni uramenya wega ndugeka atia ndugathie ukamu prepare rucini ukamwira ni goje I'm still coming ndetiguo na kegeka atia akambiriria gwithagathaga na ngoro yake akambiriria kumithagathaga akambiriria kuhariria nginya ciugo akambiriria kuyona na visualize mwe nake akauma hau riu akoe ikinya ria witikio akauma nja ya nyumba kama kagathio hare mukurikanire mwetanirire akona wega ri timurie we wona woka it doesn't augur well na it does not even sound well ati kuya ati mukuria muiretu ucio ekatia oka agera mundu ucio waku atiriri itajethera kaguku kega gacogoyo kega gakienyeji na nduka kuroiga ndenda gakienyeji kega na gatari komu muno wege kireri ko gatherukage ira mundu jekete atia ndakaumena thubu igire ndi mundu jetereire no anyita we ugacoka ugathii ugaikara thi ihinda riro ngiikara thi uhinde ri nigetha ukore wi manga we kana riro mundu we guikara kirabu ni kuga ati we hari umwetereire we no nginya onyue ni ndukuona no ri gukona ati we ukunyua tumai no anyita nigetha ndukaya gutwika ati no wahitukia na on top of that we na mahua anyita ukamweterera warikia kumweterera ri ukamuhurira kumwira atiriri ehe ona ni nginyire nake agakwira ona ndi ngari ni njikite atia njukite ona agakuria atiriri ati wanjirire ngacukira ha nayo akimwira haria gwika atia egucukira ugokira ugathie haria he mundu na wina nguku ukamuria atiriri ikinyite ha akwira ehe kahenda ikaingi ta 20 ukamwira ni saa no kamwe nwaririkana uria ngwirire kaimena thubu cigana thubu igiri na ndwekire biribiri nyingi wekire kabiri kwa mbali ikabiribiri gekaraihu keharaihu no cokere kuma wona ari karu kaima thubu igiri ri ucokere ugakarange wega wanyita ugakarange wega dry fry exactly no anyita wewe ukea na order okiroraga mahua
Mundu ucio ri the daughter of Jezebel ri ukamuhurira ringi nwanyita angorona ni nguhiri ni nguhiririe nguhiririe muno ruona ndigeni na ndagika 10 icio 10 igathie 30 igacoka igathie 40 ukoya ikinya ria witikio ugeciria reke ndimuhurire riu ona ukoya thimu ndakorwo hi arariaria haria nja na wi ha balcony-ini ukauma nja kuhura thimu uguo ri ukaigua the daughter of Jezebel cannot be reached. Please try again or leave the message of that. Na hindi agweka ogu eri. Ena miaka 22. Ranyita. Ena miaka 22. Nake agweka ogu ena miaka 26. Nwanyita. Ngai niona ari iguru. Na niona we uri ukwendaga gwika. Ngoro yaku re igutherete. Niona. Kanjira atiriri. Niki gigutuma ati Ngai atuike nake ni ukuhe ihinda ihuthu uguo. Ri agutuika ati ona ni ukuhika raithi uguo. Gutire. Akuna. Never. Na ndu awigwa gona namba nene kiuga arume ati matitura kana arume cia thire cia ikurukire ri. Ona ngia ni maiko mageretie kihiko. Makikigeragia every weekend. Athi kwa mundu akara kwa mageretie. Atoka keuria mathabu geka mathabu. No keure. Toro kinya ngomine cio ndire uria wekire ri. Ranyita. Nicio ndire uria wekire. Ithige kwa ngihumuko. Acha. Iragiririkana nguku. Nguku yarirwo ni karaba we mwenye kwenjera rwi karaba ri agagithekaga. Arari aketete muno akuri ati. Ate no ugire guthimira utondu ndukethima nguku ngima we wika. Ona tigwiro kera mwendia ekere thubu igiri. Ma atare eke hau ya ni roga toka auria thimu ya thimu aro ni mekwenda merute wera mundu ni uroka handu ri kana ni urathie handu ri ugeka atia ugathie te ugumutinde hau agwetereire hau na ugacoka ho ringi na by the way ona matire thoni no akwiraga no muricemanio hau ringi akwira atetie ngine ngore ni ndigatira na wakangaria ringi na no hamanya watu ekaginyo kiuma nyumba gakuo kare orekira ri gasati urekira kana gatisati urekira ri urekira ukimenya gatiriri he mundu ura very special wavata urathigusebania na kazo kakara gaguka na we ti atike ndukumuikiria fe ati kana ukamwikira inithi ati oke nigetha mwike inithi aya nao nduya nao mahitia manake no hau uracemania na uku Facebook ukaria na mundu mukaria nake wacoka ukona icio taririo cia mugendi ukamwikiria bia oigiria bia okay ati abome between the lines oigiria pesa akaria mukaiga ni bararia bia ona ndigire muhiki icio no ndi tondu mwacemania thiko igire Facebook na mutie mwacemania acemania na ona mutio na ndoi bica iria kagira Facebook ali ona guko irabuire ni tutigocemania na thiko igire ujikiria bia ndigie nguria na bia cia guitanga na bia cia guitanga mundu mwaza wadi kamutumagira bia ati nigetha ukari urenda icio ni nguria no mundu akwe kiriko kiiganu ri na akwira ni ura ndire no ndungi ndirenda ri tondu aya nao magite na igwa magwitaga nyumba ona ragura ona wakinya haria stage ya baba ndogo ri owega tuthie kana itagwo maiki hau ndio kana itagwo maiki kana itagwo maiki ni conveyor no gusafiriza no masafirizaga warenda guturanira either statistics yake mathabu maria ataraga thaa ici gutikire na uru ndiendekire hona ndina thayo wa mwathani tondu Ngai no akimenyereire na akanjika wega na akandora na akandeithia na akahe nginya ugima mwega wa mwiri na githire utini uyu tukirute wira ona ni takire na handu ndina kauru. Thank you. Yes tutindike kiaro no ntaiga mundu akwira ni aroka ari ugathie mwire to tikufoso wa foso uge ni urathie ri no kono uramenya ndurathie ri ugadi ni ndiguka mwire ndiroka ndiguka uhoro wa maheni matari na njira maingi ukora miaka thate vayo tari wona muthuri tondu Ngai ni onaga Twena bia twena sio thank you besa twena sio kama kawaida asante.